Thikũ mbere ya Kenya macokete irebe-inĩ na President na munini wake William Ruto matire maraguagua rugendo-inĩ rwao rwa kũria a Kenya mamahe kura ciao gĩthurano-inĩ gĩa kiumia tũrorete. Akĩarĩria aikari a kaunti ya Kajiado ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Gĩtengera, mũtongoria wa bũrũri nĩoigire a Kenya nĩmeharĩrĩirie wega gũikia kura na gũtirĩ ũndũ ũkũmarũgamia gũcoka irebe-inĩ. Sisi lazima tuendelee na uchaguzi. Na tunasema kwa sababu sisi tunaheshimu, hata kama wewe ndio umetuweka pahali tulipo, na sisi tumekuheshimu na tumerudia. Tumesema na wewe sasa umejiondoa. Wewe sasa tuheshimu sisi ambao tunataka kupiga kura. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto niagĩire kiene mikana ya mũtongoria wa NASA Raila Odinga, akiuga jama ciake cia kĩũteti cia kũrũgamia gĩthurano gĩa kiumia tũrorete nĩ irigĩte ihiga. Kusema ya kwamba kama wewe ukubaliani na mtu eti unapanga riot, maisha ya wananchi inapotea, mali ya wananchi inaharibika, ati unapanga vita kwa watu wa IEBC ili uchaguzi usifanyike, hiyo ni watu ambao hawaamini demokrasia. Thutha wa ihinda iraya rĩa kampeni, President na munini wake merĩgĩrĩirwo gũkorwo na mũthenya wa kĩbũrũri wa mahoya kĩharo-inĩ kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Naikuru rũciũ, mbere ya kampeni ciothe ihingĩtwo mũthĩ wa kerĩ mathaa 48 mbere ya gĩthurano kũringana na watho wa ithurano. Ihinda-inĩ rĩu mũtumia wa President Margaret Kenyatta nĩorĩtie atumia bũrũri-inĩ maikĩrie President kura ciao tondũ nowe ũngĩrũmbũiya mabataro mao. Margaret Kenyatta ekwaragia hĩndĩ ĩrĩa atũnganire na atumia kuma gatagatĩ ka bũrũri. This election matters, and so I urge you, as women, mothers, talk to your families, your friends, your neighbors, go out on the 26th of October and vote. Margaret Kenyatta oigĩte ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo wa kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ ũthararĩtie biacara na andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ ciana na mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.